igongona ritũ rĩamũkĩre no tũiguĩre tha tondũ nĩtũgwetereire. In Jesus name. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Pigia Yesu makofi sasa. Hallelujah. Haya twende. Tena murato tahadhari yake. Usiakwendete mori otarie. Horera Yesu rohe. Odina murato tahanare.
Otonaga nduma kana irema agioka kuhingia ciĩranĩro. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũyũ ũtahoyaga kĩrĩra kũrĩ andũ. We nĩ Ngai aria kiugo gĩake no kĩa mũico. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũyũ ũtwendete na wendo wa ma. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũyũ ũtũrũgamagĩria makũmbĩ. Ambĩrĩria gũthathaiya Ngai ũyũ. Nao nĩwe Musa mwĩrire atĩ niĩ ndĩ Ngai, niĩ ndĩ Ngai, na ndigayanaga riri wakwa na mũndũ. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũtambũra. We nĩwe wa ma, we nĩwe mwega. Shakatarababosaya. Twaiga we nĩwe Ngai, nĩwe tũbatairio nĩwe. Mawĩra-inĩ maitũ nĩwe tũrabatara. Tondũ we Ngai na nĩũhingagia ciĩranĩro. Twatambũra rĩĩtwa rĩaku. Twaiga igũrũ gũtũũraga Ngai mwĩhokeku. Twaiga igũrũ gũtũũraga
Adore
twambararia Ngai uyu mutheru wa theru, Ngai uria wendete andu ehia, amatheragia merira kamatua taira kana taguoya wa mundu. Reke tuthathaie ritwa ria Ngai uyu twendete, mutwenderi maundu mega, mutuiguiri tha. Guthera niwe mutheru wa theru, niwe twambararia Ngai witu, na niwe twatia muthenya wa umuthi. Twiga we mutheru Ngai, guthera ni gwaku Jehova, uikarire giti kia unene Baba. We nduthikagiriria maundu ma andu, we Ngai wakwa wikaga o uria wendo wagiriire, wakaga o kihoto kiria kiama. Ngai wa kirikaniro rogocwo, uturehete kinya mweri 21, twatigia thikũ 9 kana 10 nigetha Mwathani tunine mieri 8. Githe ndukiri Ngai, githe tiwe urwaga mbara citu Jehova, githe tiwe uturathimaga, githe tiwe utoragia mirimu ugahota gikuo, githe tiwe Jehova utuheaga thayo. Ni twakwambararia, ni twiga we niwe Ngai, we niwe wombire iguru, we niwe wombire thi, niwe wekirire kiria gikuo, kiria kionekaga na kiria gitonekaga. We wi Ngai munene wa nene, twanyitanira na araika aria me iguru na ciumbe iria iri muoyo, aria othe Mwathani moigaga wi mutheru. Twiga guthera niwe mutheru wa theru, twanyitanira na ari na rire witu, muhuro wa riua aria maragukumia na manaroho. Twiga we mutheru, twiga ni wagiriire, twiga niwe tukwambararia, twiga niwe utikite, niwe wambararite, na we niwe Ngai. Gutire nongi na gutikagia ukiohana tawe Jehova. Ritwa riaku ri iguru wa maritwa mothe, ritwa riaku ni rio hotani, ritwa riaku ni rio hoti. Gutire Ngai ungi na gutikagia ukiohana tawe Jehova. Niwe twathathaia, niwe twatia, niwe twakumia, na niwe twatugiria. Twiga we mutheru Ngai wa kirikaniro. Thank you ni guturehe kinya August 21 2022 uturathimite. Thank you Jehova Ngai, niwe Mwathani, ni undu wa kugiria gikuo, ni undu wa kugiria mbirira, ni undu wa kugiria mathibitari, ni undu wa kugiria ona Mwathani itanda citu. Mwathani tukorwo ati tutirahota kuma, ukagiria mbirira itu amukire, ukagiria twadimi itu mathibitari, tondu ni utureithagia, tondu uratwiciria meciria mathayo. Nikio tuoka kuga wi mutheru, kuga wi mwagiriru, na kuga ni utikite na ni wambararite, na we niwe Ngai. Ithuĩ tutikainamĩrĩra mĩhianano, tutikehoka mahinya moganga na morogi. Gutire daimono tugetikia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, twĩhokete Ngai ũrĩa mũtheru wa theru, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakobo, Ngai wa kanitha, tondu wa ũrĩa wendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ũkĩruta Jesu nigetha twakwĩhoka tutikanore, o tiga tũgĩe na muoyo wa tene na tene. Nĩ atĩa Ngai ũtangĩka, mũnene wa Isiraeli? Nĩ twagũthathaia, nĩ twakwambararia, twiga we Ngai, twiga niwe mwĩhoko witũ, we niwe hinya witũ, we niwe kĩrĩgĩrĩro gitũ. Tũtiroraga ũrĩa kana ũmotho, twĩhokete Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. We Jehova Ngai, ndũngĩreka kũgũrũ gwitũ gũtirũke, ndũngĩreka thũ citũ Mwathani Jehova itũhote, ndũngĩreka mĩtego ĩtũtege, ndũngĩreka marima menjetwo tũgwe mo. Mũthamaki wa Isiraeli, mwĩrirĩrio wa arĩa matatwendete, ndũrĩ watũneana kũrĩ guo, tondu wĩ Ngai mũnene wa ita, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Githĩ tiwe twagatha, githĩ tiwe twatĩa, githĩ tiwe tũrambararia, Ngai wa kĩrĩkanĩro. Igua ihoya rĩothe rĩrĩa ũrahoywo nĩ mũtumia, rĩrĩa ũrahoywo nĩ mũthuri, rĩrĩa ũrahoywo nĩ mwanake kana mũirĩtu, ciana citũ, andũ othe kũrĩa marĩ, kinya arĩa me YouTube, arĩa me Facebook live, o harĩa mũndũ arĩ, amwe me mũciĩ kana mawĩra-inĩ. Ndahoya Ngai wakwa, igua mahoya maitũ, igua mahoya maitũ, igua mahoya maitũ, nigetha Jehova ũtũtemere njĩra. Mwathani ũtũgegie, ũgĩtũrathima na ũgĩtũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, Mwathani wĩ mũtheru, turekere mehia maitũ. Wapendwa, reke itumbũre mehia maitũ, mehia ma mathugunda, mehia ma merirĩria ma mwĩrĩ marĩa matarĩ ma gũtwarana na Ngai. Merirĩria mau nĩ mehia, reke itwĩre Jehova turekere. We ũthuthuragia ngoro cia andũ, we Mwathani ũtũĩ mũno, turekere Mwathani, tũiguĩre tha. Thakame ya Jesu nĩ twĩrirĩte, nĩ twĩrirĩte. May the
the blood of Jesus wash away, cleanse us, my Lord and my Father. Na nigetha umuthi wamukire igongona ritu, wamukire Jehova kigoco gitu, ona rwimbo ruria twina ruo, ona kiugo-ini giaku utwaririe. Mwathani turekere riganirwo ni mehia maitu, Jehova Ngai tutherie tuthere nigetha twamukire kirathimo, twamukire wega waku thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani wi mutheru, Ngai witu ni wambararite, Jehova ni utugirite, gutiri uki na gutikagia uki uhana tawe. Ni twaguthathaia, ni twagutia, ni twagukumia, ni twakwambararia, ni twakugoca, tondu we ni we Ngai witu, urogocwo ithe witu, urotika mwene hinya, urombarara kihoti yothe, tondu we ni we uraturathima, we ni we uratwika wega, we ni we uraturirikana. Tuiguirire tha kigongona giki Baba, githerie Baba, nigetha Jehova kuma haha muturire wa thuri urathimwo, kuma haha muturire wa tumia urathimwo, kuma haha mbeu njithi irathimwo, ciana citu irathimwo, Ngai witu ndungata irathimwo, ona bururi urathimwo, kanitha urathimwo thiini wa bururi witu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa kirikaniro, any sin, anything that defiles and contaminates both the body and the spirit, we repent in the name of the Lord, we repent in the name of the Lord. Mungu wetu tuone huruma thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha igongona ritu tutikarute igongona ritagitikirika. Ngai wakwa turekere, Mwathani tuthambie nigetha twoimira mbere yaku, Mwathani kuhonwo, twoimira mbere yaku, Mwathani thina uthire, twoimira mbere yaku, Mwathani kihiko kirugame, turathimirwo niwe, wira wa moko maitu wi murathime, Mwathani tuiguirire tha thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova we niwe uiguanagira tha, wapendwa Ngai ni aturathimite, twatigia thiko 10 tunine mweri wenana, ndugicokerie Ngai ngatho, githĩ ndũgĩũkĩte rũgendo na Ngai, tukona mitino ikinina andu, tukona mirimu ikinina andu, but we are not among the number. There is the power of God that preserves lives. Wera ila Mwathani Jehova ni thengio, naja kusema ni asante kwa sababu umenitendea. Cokeria Ngai ngatho ni undu wa ciana citu gucoka cukuru, ila Mwathani ni agiriire. My God, the peace in our nation, the stability in this land, we niwe Ngai witu uri ureka, ni twakugathiriria Ngai, ni twakugoca munene wa Israeli, we niwe ukontrolaga maundu mothe. Heho irari nene muno, riu ni riua riratuthithinia, tondu we niwe ukontrolaga maundu. Jehova niwe utumite tukorwo twi muoyo, tukorwo na family, tukorwo ciana cie cukuru, tukorwo tukiruta mawira. Somebody thank the Lord in your area. Uria Mwathani agwikire, cokia ngatho ni biashara, cokeria Ngai ngatho uria urathimaga wira wa moko maku, uria utumaga wone rucini ukona muthenya Ngai agakurathimira. Mwathani biashara twakwira ni thengio, we niwe urathimite andu, we niwe wikire ndungata ici Ngai kirathimo giaku Baba, ni twagucokeria ngatho ni mawabici maria andu aku marutagira, kambuni iria marutagira, niwe umaigite kuu Ngai. Ni neema iratuma Mwathani meciria mao, uge wao ufunctioni wega, tondu wi Jehova na wi kihoti yothe. Ni twagutia amwe itu turari arwaru apendwa, na ni tuonete Ngai agituhonia. Thank that God who heals. Mwathani githĩ tiwe uhonanagia, githĩ tiwe Mwathani urugamagia ndungata, ukaruma mirimu ona ina maritwa manene, ugatuhe thayu, ugatuhe ugima wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Nono ahomerera nyita andu onayo nirathira thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani niwe uraninire COVID na ndindi gutweheria ni uramenina. We niwe uninaga cancer, we niwe uninaga asthma, niwe uninaga diabetes, niwe Mwathani uninaga pressure, niwe Jehova wabararagia andu magatura miaka mingi. Somebody thank the Lord that you are alive today. Your life is in the hands of the Lord. We niwe Jehova ni twakuhe ngatho, ni twagutia, we uturathimaga na we utuiguagira tha kuma kigongona-ini giki Baba. Nduri warega gutwariria, waragiria andu Facebook live, ukariria andu on YouTube, ukariria andu Baba thiini wa kigongona no keyonania. Mwathani thengio ni ndumiriri yothe irio twaragiria nayo. Thank you Kristo ni undu wa bururi witu utuma kugie na thayu. Thank you Jehova ni gutuma ciana Ngai icithie cukuru, mawira marutike, gutuma kinya kanitha ungane gutari na hinganaia. Ritwa riaku rirogocwo, ona thayu rihoki niwe twihokeire. Economy ya bururi uyu niwe turona na nowe turehokera thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu urogocwo, Ngai witu urotika. Mwathani ni twagucokeria ngatho, ni wega ni kugirania maithori,
Newega Jehova nĩ gũcokia mahoya. Thank you nĩ gũtũrora na ritho rĩa tha. Na thank you tondũ rũciũ nĩ tũrarweterera twĩna ũmĩrĩru tondũ nĩ tũĩ ũrĩa rũnyitĩte nĩ ithe witũ na nĩ Ngai witũ. Mwathani, ngatho citũ nĩcio twakũhe, na Mwathani tugakuga nĩ wega nĩ tondũ nĩ wĩkĩte manene na nĩ ũtũrathimĩte o gũtũrathima. We ndũrĩaga atĩ tũkũrugĩre, ndwĩhumbaga tũkũhumbe. Mwathani ndũikaraga nyũmba ciakĩtwo na moko ma andũ tũngĩaga na gwakĩra, no nĩ thengio Ngai tondũ maya mothe ũtũheaga tondũ we wĩ wendo na nĩ ũtwendete. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci, wĩhumbĩte riri na gĩtĩo, atwĩkĩire wapendwa ũrĩa tũrehete kinya tũkahĩtũka mweri wa 7 rĩu tũrarĩkia mweri wa 8. Ngai ũyũ arĩ na ũhoti, mĩrango yothe no ahingũre, kĩrathimo gĩothe no akinyanĩrie, ihoya rĩothe nĩ arĩcokagia. Ndũgĩtware mbere ya Ngai na ibataro rĩaku, warĩrie mũtũrĩre waku, wĩre Jehova Ngai we ũrathimanaga he ũgima wa mwĩrĩ, arĩa arwaru reke itũhoe, ĩra Mwathani Jehova we ũrũmaga mĩrimũ, we weheragia Jehova maithori na mĩtangĩko. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũrimũ ũyũ weherie, mũrimũ ũyũ weherie thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody pray that the sicknesses will be taken out, the diseases. Ona kwĩ mĩrimũ ĩngĩ tũtiramenya nĩ iratũcema nerĩo thĩinĩ wa stage ciayo, ĩra mũthamaki wa Israeli, any evil that is within my bloodstream, ũndũ wothe wa bacteria, ũndũ wothe wa virus, my God, I flash it out in prayer. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, I dilute those attacks, I neutralize any attempt of infirmity. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ĩra Mwathani Jehova Ngai, mĩrimũ ĩrĩa ndagĩtarĩ ithimaga mũndũ ikamwĩra no ikaragire noyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we cancel those reports. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twaregana na hinya wa stroke, twaregana na hinya wa cancer, twaregana na hinya wa heart attack, twaregana na hinya wa diabetes, twaregana na hinya wa pneumonia, twaregana na hinya wa tuberculosis, twaregana na hinya wothe ũrĩa ũrumanaga na shaitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we plug into divine health, we plug into the perfect healing of the name of Jehovah God. Mũnene wa Israeli, ta family mbeca citũ itirathiĩ mĩrimũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ithuĩ tũtirathika ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ciana citũ nĩ iratũra na tũgakua nĩ ũkũrũ, magĩtũthika magatũthikaga nĩ ũkũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody go for long life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra mũthamaki wa thamaki, I will live until I have had enough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ndahoya athuri nĩ maratũra, ndahoya atumia nĩ maratũra, ndahoya ciana citũ nĩ iratũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, we purpose to live long
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wapendwa, rekei tũhoe mũtũrĩre wĩna gĩtĩo. Pray for honor as you live your life. Mũtũrĩre wa thoni, Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ tũraregana na thoni, thoni cia kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ, thoni Mwathani cia kũnyararwo, thoni Ngai wa kĩrĩkanĩro cia kũhotwo, Mwathani nĩ twaregana nacio. We go for honor. As we serve the Lord, we go for honor. My Father, as we do business, we go for honor. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, tũiguĩrĩre tha, Ngai wa kĩrĩkanĩro tũiguĩre tha, ũtũhe Jehova kĩrathimo kĩa mũtũrĩre, atumia matĩke, athuri matĩke, mbeũ njĩthĩ matĩke, ciana citũ itĩke, kĩgongona gĩtĩke, rĩtana rĩa Ngai rĩtĩke, maguta ma Jehova matĩke, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, we refuse shame, we refuse dishonor, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai wa kĩrĩkanĩro. We pray in the name of the Lord, we pray in the name of Jesus, that Almighty God, there is restoration that is happening, reconciliation of what belonged to us, anything left. My God, command it in the spirit. We command it in the spirit. Hurry up and reconcile with us. Honor belongs to us, victory belongs to us. Mwathani tũrathime, Jehova tũiguĩrĩre tha. Hoera biashara yaku mpendwa, arĩria biashara yaku, arĩria wĩra ũrĩa ũrutaga, regana na thĩna, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, andũ aku nĩ marĩ kĩo, rathima wĩra wa moko mao, biashara yothe ĩrathiĩ na mbere, ndamĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mathirĩ marĩa biashara ĩyo ĩnamo, reke marĩhĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, biashara ĩrĩa ĩtunyĩtwo, reke ĩrĩhwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũruti wĩra ũrĩa ũtunyĩtwo, reke arĩhwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, kũrĩ andũ athomu na matirĩ mona mawĩra, Ngai wa kĩrĩkanĩro, hingũra rĩu mĩrango yao. Open their doors. Every certificate, my God, every qualification, it is not in the box again. My God, I speak. Those papers are speaking for us. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, kũrĩ andũ aingĩ mathomeire mawĩra na matirĩ wĩra, Ngai wa kĩrĩkanĩro, hingũra mĩrango, aria Ngai wa kĩgongona, rathimana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. All the altars that have been binding our progress, my God, we bind them in the name of the Lord. We install them in the name of the Lord. We dethrone their powers in the name of the Lord. The strong man in our city, the demonic power, the demonic authority, we rise against you. We come head on in the name of Jehovah God, and we declare, we dethrone, we destroy you in the name of the Lord. Jehovah Kai, mega boyo de akerumi, erotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mega boyo de DNA, mĩrimũ ĩrĩa ĩgeraga thakame-inĩ, my God and my Father, ndarega Ngai wa kĩrĩkanĩro, atĩ mĩoyo nĩ ĩkweherio, atĩ tondũ maciaranĩirwo, atĩ kwĩ mũrimũ marũmagĩrĩra. We cancel those reports. We rise against those powers. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ tũtirahara, ithuĩ tũtiromĩra, ithuĩ tũtirorĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya breakthrough, twahoya ũhotani, twahoya tha cia Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai wa kĩrĩkanĩro, ithuĩ watũrathima, ithuĩ tũtirĩ arĩa tũrutagwo kwa Ngai nĩ ũndũ wa ũtonga, nĩ twarega kũrutwo kwa Ngai nĩ ũndũ wa rĩtwa inene, nĩ ũndũ wa degrees, nĩ ũndũ wa titles, nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa maũndũ ma kũgacĩra. Ngai witũ watũrathima, ndũgecirie nĩ tũkuma gwaku. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ngoro citũ nĩ ciguithĩkĩte nĩwe, ngoro citũ nĩ ciguithĩkĩte nĩwe, that we can never be rich above you, our Father and our God. Twahoya tũrathime, twahoya tũiguĩre tha, twahoya twambararie, twahoya tũtuge wega waku Mwathani. Urotuĩka wa gwĩkĩka, wendo waku ũrekĩka, wega waku ũrotukinyĩra. Mwathani ũtũrathime, ndũkareke tũthĩne atĩ nĩgetha tũtũre gwaku. Ngai witũ, ũmia ngoro citũ atĩ watũrathima gwaku tũtikoima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, akombori Ngai wakwa, wamahe kwao tũtiroima gwaku Jehova. Arĩa Mwathani makombaga, wamarathima makombanagĩre, gũtirĩ ũroima kuo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩra Mwathani ndiroima gwaku wandathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani wanyambararia, ministry ĩno ya influence ithe, Ngai wa kĩrĩkanĩro. How far we rise is how far we shall kneel. In the name of Jehovah God, we shall not forget. It took the hand of God, it took the power of Jehovah for us to rise. We refuse to back down, we refuse to settle for less.
rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra kĩrathimo kĩa mũciĩ waku, amũkĩra kĩrathimo kĩa biacara yaku, amũkĩra kĩrathimo kĩa mbeca, amũkĩra kĩrathimo gĩa gĩtĩo, amũkĩra kĩrathimo kĩa wĩtĩkio, amũkĩra kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, amũkĩra kĩrathimo gĩa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Our God and our Father, tũiguĩrĩre tho twĩte arathime, tondũ we Ngai witũ nĩwe ũtũrathimaga na nĩwe ũtũtugaga kĩhoti yothe. Wewe Ngai witũ na mwĩhoko witũ, arĩ na rithe witũ, harĩ ũndũ ũmwe Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ũmũthĩ. He meciria meho magũagĩra mũndũ, ũkaigua nĩ no ngatuĩka gĩkĩ, no wakira warora reality ũkona ndigatuĩka, no no gĩthiĩ no ũraigua in me I carry greater thing than myself. No kaigua na rĩmwe wĩna guoya wa kũruta ũira, andũ matikoige you are daydreaming, kana we ndũrĩ level-inĩ yaku, kana nĩ ũrerega. You feel like you are not yourself. I want to let you know that you are not yourself. It is God wĩkĩrĩte kĩroto kĩu thĩinĩ waku. Andũ othe mambagĩrĩria from nothing. Ona thamaki kũrĩ hĩndĩ matarĩ kĩndũ kinya rĩrĩa maciarirwo. Kũrĩ ona ndagĩtarĩ ona scientist now gũtirĩ mũndũ wambĩrĩirie hau. Ikwarĩ kĩroto. You hatched a dream, and today these are the greatest men who move the globe. The Lord could be investing a dream in you and a vision, and you are feeling like I'm crazy. Ukoya standard cia gũkũ thĩ ũgethima nacio, ukona mũndũ umĩte Kino, mũndũ umĩte Kenya, mũndũ iwega state-inĩ kauarĩ, kana mũndũ wĩ kũrĩa Gulf, ũgakirwo geciria I cannot reign, I cannot rise to a place of influence tondũ ndĩ kanini. No ũgĩthiĩ na njĩra, you feel within you there is something. I want to pray with those people. Acio mena kĩndũ, ũraigua kĩndũ thĩinĩ waku na nĩ ta kĩorimũ, ũkona ndũngĩtwĩra tondũ nĩ torimũ, wĩciria atĩ nĩ ũgakorwo wĩ mwene city, nĩ ũgakorwo wĩ mũthamaki na wĩ gũkũ ũkaigua tatariguo. I want to pray with you. I want to pray for that dream thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ ũcio, ndũgĩũke twĩtĩkie Ngai atĩ kĩroto kĩu nĩ kĩa Ngai, atĩ kĩoneki kĩu nĩ kĩa Ngai, na Ngai no eke ũguo akũguũrĩirie. Ngai no eke, thaa ici ndũngĩhota gũtwĩra, no kĩo nĩ gĩgatwĩra. Kĩahinga gũtirĩ ũtakona, gĩakinyanĩra gũtirĩ ũira gĩtakaruta, na andũ nĩ makoigaga I knew this woman from nothing, I knew this man from nothing. Na ũmũthĩ atĩ nĩwe tũrathikĩrĩria, ũmũthĩ nĩwe ũroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oya moko maku na igũrũ, ambĩrĩria kũhoera kĩoneki kĩu, ambĩrĩria kwĩra Jehova ndaneyona ndĩ mũtongoria, Ngai wa matu-inĩ mũnene wa ita. Ona ndirĩ ndera mũndũ ndeto ĩno, kana ndanera andũ makona ta itaramenya ũrĩa ndĩroiga, na kĩroto kĩu tirĩ mwe, Mwathani kĩoneki kĩu tirĩ mwe, meciria mau tirĩ mwe, no Ngai wakwa rĩu nĩ ngũgwĩtĩkia. Somebody now by faith thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu oigire whatever you shall ask my Father in my name it will come to pass. Akiuga wĩtĩkio wanyu ũngĩongerereka, nĩ mũgatha irĩma. Mwathani nĩ twahoya, niĩ na ndungata ici Baba, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Baba, twarĩrie iroto icio wanatũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe wĩkaga, we nĩwe waragia na nĩ ũkinyanagĩria. You remain faithful, O God, even if we are faithless. I now pray thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jehovah God. Somebody pray a fervent prayer, pray a powerful prayer. Mention that dream, mention that vision before the Lord. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe manerirĩria atĩ nĩ ũgathomithagia ciana nyingĩ, ũkamarĩhĩra wĩgĩtonga wĩ mũrathime. Arĩria kĩoneki kĩu, arĩria kĩoneki kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe biacara citũ tũcionaga atĩ nĩ cigeka maũndũ manene, arĩria kĩoneki kĩu. Amwe twĩugaga ona nĩ tũgaka maũndũ manene, nĩ tũgaka institutions. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we tell you our dreams, we tell you our visions. We will not miscarry you, we will not abort the mission. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we refuse to despise our humble beginning. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ arĩa ũrambararia family-inĩ haha, nĩ arĩa ũrambararia science-inĩ haha, nĩ arĩa ũrambararia biacara-inĩ haha, nĩ arĩa ũrambararia Ngai thĩinĩ wa maũndũ ma wĩtĩkio. Thengio nĩ rĩtana rĩrĩa ũreka thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya Baba, kĩroto kĩrĩa mũndũ anakorwo nakĩo, ndahoya maige makona gĩkĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrokĩhingia marĩ ona hinya, ũrokĩhingia marĩ ona thayũ, ũrokĩhingia mena ũhoti wa gũkera arĩa me thutha. That we trusted in the Lord, we believed in his revelation, and behold today it has taken place. My God and my Father, ndahoya Ngai wa kĩrĩkanĩro, everything
is in the womb of these people. In the spirit, it is hatching, it is growing, it is being delivered, it shall grow, it shall be an adult. Then you want it to a jeso, then you want it to a jeso, that the Kianadoya Fava, Amwemeha, Mararo, Tani, Toganene, Narukinyoba, Nina Higo, the Hoya Kayuakirikano, also Mohikero Anyoba, Neveo Kaiguina Geda, Menyoba Siake, Emboradime, then you want it to a jeso, Amwene Gari, Amwene Dege, Amwe Jehovah Negoviecha, Kayuakirikano. I pray in the name of the Lord, I pray in the name of the Lord, Ate Iroto Shiaduka Taishi, Iroto Shiaduka Taishi, Kayuakirikano, Mokoma Reamana Igera Siana Siao, Makamara Thera, Ate de Noria Omarire, Siana Itikarea, Lekego Kinyanire, Lekego Kinyanire, Lekego Kinyanire, then you are it to a jeso, then you are it to a jeso, Jehovah Kai, on Naria Medin your YouTube, Naria Medin your Facebook Live, Maroiga Dena Kiroto, Ate Kainiaka Hikia Menesreno, Kaiwito, Hikeria Dugatasiako, Hikeria Leonevava, Marahoya, Maretekia, then you are it to a jeso, then you are it to a jeso, in it to a Kaiwa Sara, Sara de Tekagia, no Kaiwako no Amo Tuire Nina, Warore Nene, Kaiwakere Canero, Ona Zekaria de Tekagia, no Kaiwito Kemotua, the father of the forerunner, John the Baptist, Niatiotagika, Gide Duelida Ifrahemu Atige, no Kemotua Modomotogu, Kaiwakere Canero. What can you do? What can you do? Hey, the testimony from nothing to something is loading now. It's loading now. Then you are it. My God and my Father, Niuroka Wika, Niura Shajia Maudo Maito, Niurato Higorena Mirango, Nanetureka Maoto, Mateketu Oniake. Where others failed, we are going to succeed. Then you are it. History Siana Deco. We are now rewriting new ones. We are doing fresh inspiration from the Lord. Then you are it. Kaiwakere Kanero, Oriawe Haha, Nieteketie, at the Kansan Honago, Arohona, then you are it. Oriawe Haha, Oretekia, at the Kainia Kajaga, Reportia Goma, Akadeke Gejero, then you are it. Jeso Noakajire, Reportia Wago, Ogetua de Kiroge Bodarafaine, Kaiwakere Kanero, rewrite our future, rewrite our future, rewrite our future. Then you are it. Jeso, then you are it. Jeso, Kaiwakere Kanero, Tohikeria Baba, Twikere Baba, Twikere Mwadani, Maria Tuakohoya, Maria Turawetekia, Atenioreka, Todo Endewekai. Mwadani, then you are it. Jeso, Toadura Wetekia, Atiwe Muheani wa Kiroto, Nowe Mohigia Wakio, na Mwadani ne Wigaga Modo, Kinyakona Kiukiari Kenene Komokera, Gege Kagai Wakwa. Mwathani niwe kigogona gigi tutihokete mundu na tutire rohoge tuhuthagira wa ngoma na Beelzebub ithuĩ nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũtũhonokia na rĩkorwo Ngai wa igathuri aya oige atumia aya oige anake aya na iretu aya one by one they shall rise, they shall give a testimony, one by one they shall attest to the Lord. Nĩ makoiga ũrĩa Ngai ekĩte, nĩ makona nĩ ũrĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuige Ngai no maige no hallelujah mũthenya ũcio when one by one we shall bear testimony of what God did. Hallelujah. We bless the name of the Lord. Let us celebrate the name of the Lord. Father, we thank you. Father, we bless you. Todo nĩũgwĩka Modo anecirio ndakahika kigongona giki no gikaruta uira kihiko-ini giake na thutha ucio Ngai umarathime na family tondu we Jehova mundu anecirio ndangiriha thiri muthenya umwe Ngai ni akariha na gutambũrwo Ngai uria utumite arihe mundu atari kiene mundu anacukwo na agacambio na akamenererio muthenya umwe geti-ini yake ni karwo raini gitio kirugame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki andũ mahikanirie na matire magĩa mwana mũthenya ũmwe kwao no gũkarĩra mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro ona kũrĩa kwĩ ndwari thaa ici gwetereirwo gũkuo Mwathani rũciũ kũrĩ ũndũ ũgeka na nĩ muoyo na ndohio
Nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũriũkagia Lazaro. Mwathani nĩ atĩ ũtangĩka. Twathura gũgwĩtĩkia na ndungata ici. Na Mwathani ndatonya in their crazy dreams. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twatukania wĩtĩkio. And one day, oh God, no ũyũ no ũkarũgama na no gũkamenyeka nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ maya mothe. Ndakĩrathima ndungata ciaku na kĩrathimo kĩa matu-inĩ. Ndamambarĩria moko makwa thĩinĩ wa wĩtĩkio. Ndahoya Jehova itu rĩa wega nĩ rĩkũmakaba na nĩ ũkũmahingĩria ũrĩa wothe merirĩirie. Mwathani eri ndungata yaku kĩgongona-inĩ gĩa Shilo erire Hana ũrekĩrwo nĩ Ngai o ũrĩa werirĩirie, na inyuĩ mũrekĩrwo nĩ Ngai. Mũrocoka Shilo mũrĩ na kĩama kĩa ũrĩa Ngai arekire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Receive your prayer, receive your dream. Hey, access your dream, access your prophecy, access your vision. May there be acceleration, may there be speed, may you receive speed, may you receive speed to see it happen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũhingĩrie, tũiguĩre tha, tondũ Jehova nowe twĩhokete na nowe twĩtĩkĩtie. Ĩkĩra ndungata ici Baba na ndũkanareka magaconoka, tondũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ kwa Ngai. Na mahoera Mwathani mũthenya wa gĩthithi kĩao gũcangarara nĩ ũndũ wa kũrorwo nĩ Ngai. Mwathani ihinda nĩ rĩroka penina matikagwetwo rĩngĩ thĩinĩ wa history ya andũ aku. Goliath matikagwetwo rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ aku. Mwathani ya Nebukadneza na arĩa manatũhinyĩrĩria a Firaũni, maũndũ mau mothe megũthiĩ na thutha na andũ akuo marũgamie, tondũ gwakĩa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩtukia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩa rĩhingagia, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromwĩkĩra, Ngai aromũhingĩria, na guoko kwa Ngai kũroge igũrũ ritũ, na twĩtĩkie ũrĩa waririe no akahingia. In Jesus name. Amen. Rekei tũrũgame nĩgetha tũine tha cia Ngai cianĩkĩtwo mũtharaba-inĩ. Rekei tũrũgame tũgoce Mwathani na rwĩmbo rũu, na nĩgetha tũharĩrĩke kũigua kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Cia Ngai cianĩkĩtwo mũtharaba-inĩ. Haya nĩtũthiĩ rĩu. Cia Ngai. Haya nĩtũthiĩ.
mwathani witũ ahana na gĩconoko kĩu gĩothe athiĩrĩire nĩ tondũ waku nani tukona muoyo. Mwathani akumio wĩrutanagĩria mũno ndũgaconorithagie mũtharaba. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate our worship team. Thank you so much. Mwathani aromũrathima nĩ gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai. Thank you our ushers, our protocol, the media team. Mwathani aromũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩheana thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Mwathani. Mũkaga kuma rũcinĩ na mũgaikara kinya second service ĩgathira na maũndũ maingĩ magathiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ arĩhaga andũ ake arĩa othe matungataga na mana roho. Ngai witũ ndarĩagĩra andũ ake ng'ũru. Bwana asifiwe. Mwathani akumio kanitha ĩtĩkĩra kũnjĩka ũguo. Ndĩmwĩraga hĩndĩ ciothe nĩ wega gũkenaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tigaga gũikaraga ũtukĩtie gĩthithi wona pastor athekaga memega na memo ta gĩthekia inyone ta high smile. I need that smile. Yes. No, make it. Yes, that is the smile that we need. So the joy of the Lord is our strength. Bwana asifiwe. Reke gĩkeno kĩa Ngai gĩtũre kĩhinya waku. Na gĩatũra kĩhinya waku ũrĩcũthagĩria maũndũ marĩa mothe mangĩtũma ũkene. Bwana asifiwe. Marĩa mangĩtũma ũgĩe na stress ũkamera to hell. Bwana asifiwe. Ũhote gũthiũrũge. Hero ũcio ũngĩ maũndũ marĩa mega nĩmo nderirĩrio tũrĩ ũroraga. Nĩgetha ũgakenaga. Nĩgetha ũkagĩaga na hinya. Nĩtiguo. Nĩgetha ndũkagĩe na depression na pressure ũremwo nĩ gwĩthamba wega na gwĩkĩra gakuo kega na gũcanũra njuĩrĩ. Bwana ndikĩrĩ MC nĩhunjagia Jesu koguo ndũkanjĩte MC tondũ ndikĩrĩ MC no rĩmwe nĩ njiguaga ngenetio nĩ Ngai ũyũ twendete na wendo wa mo. Mwathani akumio ngoro yakwa nĩ njega. Kristo nĩ andeithĩtie na akanyenda ngakena nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha na kũhonokio nĩ Kristo. Arĩa mũratũrũmĩra online karibu sana gũkũ Voice of God Church and Ministries na nĩ wega nĩ tondũ wa gũthura kĩgongona gĩkĩ ndĩna wĩtĩkio Ngai nĩ ekũmũrathima agĩtũrathima ithuĩ tũkire nĩgetha tuone Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũrathimĩkĩte nĩ Ngai, nĩ tũgocete na nĩ tũhoete. Bwana asifiwe. Rĩu mahinda mangĩ nĩ makinya nĩgetha ũthikĩrĩrie Ngai na Ngai nĩ kiugo gĩake akĩhũthĩra ndungata yake. Bwana asifiwe. Ũguo be attentive and alert na nĩgetha ũigue kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa Ngai aharĩrĩria ndungata yake na ũthiĩ nakĩo nake Ngai agwĩte mũrathime na ũcenjerio mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Rekei tũkĩ welcome our pastor. Karibu sana mchungaji nĩgetha ũkĩ ũtwarĩrie ũrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie. Bwana asifiwe. Rekei hoere ndungata ya Ngai. Mũthamaki wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Na nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku ona wendo waku Mwathani. Na nĩ tũkenete awa nĩ gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthura ithuĩ na gwĩkĩra mũrigo thĩinĩ witũ. Baba rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũrathimĩtwo tũgĩkũgoca tũgĩkũhoya Mwathani. Na mahinda mangĩ nĩ makinya nĩgetha tũkũigue we ũgĩtwarĩria werera kũrĩ ndungata yaku. Rĩu ndahoya Mwathani kũrĩa mũgambo wothe ũkũiguĩka wa Mwathani ũtuĩke wa kũgarũrania maũndũ na gwĩka manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tongoria ndungata yaku agĩtwarĩria na ithuĩ Mwathani ngoro citũ na meciria maitũ ndahoya tũharĩrĩke nĩgetha tũkũigue we na tuwe kiugo gĩaku Mwathani tũrĩa ũgũtwarĩria na twĩke takĩo na tũikare takĩo. Mwathani twĩyaharia na ithuĩ tũthikĩrĩirie mũgambo waku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera Mwathani. Rekei tũikare thĩ. Karibu mchungaji. Asante. Amen. Tũgĩikaraga thĩ rekei tu appreciate Pastor Lea. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtungata hamwe nani we ndungata ya Ngai ayona you. Rekei tu appreciate our beautiful worshipers. Thank you so much nĩ ũndũ wa kinya kũ-invest kwa Ngai. Ngai atũre amũrutĩire gĩthithi gĩake. Ndũkĩ appreciate nĩ ũndũ wa gũka nyũmba ya Ngai. And we thank God. Rĩu coka appreciate your neighbor tondũ pastor ahota gũikara akiugaga rora your neighbor. Rĩu wĩbange nake tene nĩgetha rĩu ndoiga tũkĩaranĩrie tũgakĩaria na Ngai nĩ mwega. Rekei ndĩmũgeithie ithuothe na ngeithi wendo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Praise God. Amen. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũthenya ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũiga twĩ na thayũ wake na tũkoneka nyũmba-inĩ yake. And we are grateful for you are coming thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona thĩinĩ wa Facebook live. Thank you so much for showing up thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai even on YouTube. God bless you so much. Ngoro yakwa nĩ njega. Kristo nĩ ahonoketie akanjigana kĩrĩgĩrĩro na wega wake ũkanjigana. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani akoretwo agĩtwarĩria tũtigĩtie thikũ 9 kana 10 nĩgetha mĩeri 8 ĩcoke na thutha. Na Mwathani nĩ atwĩrire
muthenya wa mwisho wa July mwathani agitwira nengerai burden me nengerai mirigo yanyu ni tondu ni ngumukuira. Agicoka riu akito introduce uria turabatara riu guikara thiini wa mweri uyu mweru wa new beginning. Na thiini wa mweri uyu mweru wa new beginning mwathani aratwariria uhoro wa kwerekerera, kurumiriria, gucuthiriria na kunengera itagwo focus, kuorotereria, kumurika, kurora wega utari na distraction maundu maria arenda gwika. Muthenya wa Sunday agitwira focus your work onto me, ati oyai mawira manyu munengere uria wikaga, bring it to me, connect it with me, nigetha ndimihe the new beginning. Focus on that. Tondu twaigire ati Ngai ndaguithagia, aguithitio hindi ya tene, hindi ya kuria weru-ini riria Musa arehire mana nigetha mario na mana na matiokire methani-ini, mokaga andu makaruga, makongania, makahaririria. Ngai ndoyo kurathima hatari wira, ni hari njira heanaga nigetha kurathimire. Tukiuga wira wa moko maitu tuneane kwi Ngai, mundu atige guikara uguo, na ninge wanyita wira ndukaruge muno, aborumiririe. Na tukiuga focus on your work now onto God. Urore wira uria urutaga urumirire no rumiririe Ngai, nake Ngai tukiona uria ekaga. Tukiuga kiugo focus gitagwo na ki Greek estiazo, na tukiuga ugithina njira uguo andu makuria niki utararugama muno, ukamera estiazo ni tondu he kundu ndathie na nikuo numiriirie. Mundu akuria niki utararugama wi wira-ini, kabo acere gwaku o ukihuraga nguo kana ugicokagia messages thiini wa Facebook kana haria hangi umwaragirie, akuria niki utara concentrate, umwire estiazo, I'm focusing on my work to God. Haha niho kirathimo giakwa kiroima, haha niho mwathani ari ndathimira. Mwathani agitwira we are going to focus in this month nigetha agiuka akore andu mataragaga tuhote kurathimwo ni Ngai. Na tukiuga focus is a skill, it is something you learn. Ti kindu mundu aciaragwo nakio, ni guthoma uthomaga. Focus kurumirira undu ti undu mundu aciaragwo naguo, ni kuru ona mwana agiciarwo kundu kwa family acoke atanamenya family yake aneanwo kuri ingi, ndagacoka kuri ria ya mbere. Mikurani maranaga to belong you learn, na ngigacokio riu ningi ni athomithio ringi ati kuria wari fostered na riu no wacokio kwi biological. Uguo you learn maundu maingi maria tukoragwo namo. It is a skill and focus is one of them. Na nikio mwathani araturuta this skill. How do you focus your job on God? Niguo twarorire muthenya wa Sunday. Naguo muthenya wa muthiri turarora uhoro wa kindu kigia goro muno. Wira kiria gitumaga andu othe marute wira, na kiria gitumaga mundu wothe akorwo ekuo oyo kana toyo ni tondu muoyo. Ndirenda kwaria uhoro wa focus on your life. Praise the name of the Lord. Focus on your life. Wira ni no turore muno na tucuthiririe, no ndukae kurora wira wiriganirwo ati wi ho. We niwe utumaga wira urutwo, we niwe utumaga kuririkanwo ati ni ugucerete. We mami, we baba, we brother kana sister kana we murata, riria wacera gwakwa tondu ndina gathina wa ndeithia, kiria gitumaga nguririkane ni tondu wi muoyo, nikio undeheire uteithio, nikio uroka. Ndukae kuriganirwo that you are alive. Na andu aingi ni meriganirwo that they are alive na magakorwo morite. Nikio Ngai arenda ihinda riri ria a new beginning, tondu twaigire August ni namba 8, namba 8 yonanagiriria kiambiriria kieru. Tukiuga kinya andu aria mambiriirie thi mari 8, Nuhu na mutumia wake na ariu wake 3 na atumia ao mari andu 8 aria mahonokire, aria mari thiini wa thabina. Na kuma hau muthenya wa muthi ningi ni namba 8 tondu twi bilioni 8 thiini wa thi. Ugakora namba 8 ni ratuonia a new beginning. Na nikio mwathani as we identify with the number araturirikania ni atia tubatie gwika nigetha twambiririe kiundu kingi. Riu umuthi turaria uhoro wa estiazo
your life. Rorolia muriganitio mwire estiazo your life. Estiazo. Focus on your life. Praise the name of the Lord. And how do we approach this? Gwaliohoro wa focus your life on Christ. Mutorire wa kure wina miaka niwe weo riu ni urorererie Ngai, urorererie Kristo, omwire riu mwathani ne gwenda odongorie. Why? Go with me to the book of Romans 12 and verse 2. Mandiko maroiga atire thiini wa Aroma 12 muhari wa 2. Tigagai gwikaga maundu maria mekagwo ni andu a guku thi. Do not conform to the patterns of this world. Lekei Ngai agarure mweciririe wanyu nigetha muhotage, be transformed, nigetha muhotage kumenya wendi wake, niguo muhotage gukurana maundu maria mega, maria mamukenagia na makinyaniru. Look at that. Nigetha muhotage kumenya. Paulo aroiga undu wa mbere, maundu maria mekagwo ni andu a guku thiri, tigagai gwikaga maundu macio. Uguo aroiga githungu aroiga do not conform. Do not ne riathani riria Ngai aheanire kuma riathani ria gatandatu akiuga do not mutikana ye, mutikana sumikire, mutikana igirire rio kigenyo, mutikana tharanie. Do not. Tuoka thiini wa New Testament, Paulo agato introduce kore do not. It is a command. Ako igatiriri mutigekage, mutikahananie maundu manyu na ma andu a guku thi. Uguo ni kuga atiriri, your life must defocus from the world and focus on God. Praise the name of the Lord. Aroiga mutikahananie, mutigafashoni miturire yanyu. Gethimi kituri, the standard area defining Pastor Kinyanjui no re. It's not the people. It's not my education. It's not my gender. Uria o defining a day ore. It's the source I came from. Praise the name of the Lord. Paulo agakiuga atiriri, do not conform. No he pati emwe Paulo aroiga horo wayo. Aroiga atiriri, be transformed by the renewing of your mind. No mugie na kugarurwo mwiciririe wanyu. Mundu ni hakiri, mundu ni tobo, mundu ni gatagati ka matu. Praise the name of the Lord. Mundu atiagwo ni undu wa kiria githiini wake mutwe-ini. Mundu ona muragirwo wira ni undu wa mwiciririe wake, ni undu wa uria aikaraga. Tukamumenya we ona andu aria disabled kana aria marathimetwo na njira igeta iria stari cia kawaida gwitu, tuge andu aria matari ciega cia mere kana andu aria mena disability, tutimatuagira no ria me disabled, tumatuagira na kiria ge gatagati. Umuthi uyu ri MP wa Westlands no githeti mundu wigite-ini ndathiaga na maguru make na arari oe gite kia governor tiga erirwo abeherere. Onakorwo ndari maguru ndangihota guthiere, meshiria make matwarite one of the constituencies cia the capital city na mbere ati ni acoka tamu ya kaigana ya gatatu. Todo it is not about the physical appearance, it is about the mindset, how you think and how you deliberate on issues. Oguo tubatie gukorwo tugicaria the competence of the mind. Mundu wothe abatie gukorwo akioria itua riri ndiratua ri kamili regethimo ni itua ringi njonora. Undu uyu ndiroiga ri ungirorwo ni undu rucio ingikorwo itatuite uria kwagiriire. You are able to be changed. Na niguo Paulo aroiga, do not be conformed to this world. Oguo aroiga atiri undu wa mbere, ko focus your life on Christ. Ne undu wa mbere, let your mind be renewed. Praise the name of the Lord. Let your mind be renewed. Reke meciria maku magarurwo mweciririe. No ngeigua handu andu marerwo garurwo imeciria-ini, kuronania he njira marumagirira na matangi thomithurwo. Whatever they have learned, it can be unlearned. And so no kinya mathomithurwo. Niguo Paulo aroiga atiriri, ni muthomete muno maundu mathi,
No riu ndirenda kumwira atiriri, if you want to move to the next level, something must happen in your mind. It must be renewed. Praise the name of the Lord. Meciria maito magarurwo undu ungi mweru nigetha ki mandiko makoiga atiriri, nigetha mumenye wendo wa Ngai ati ni mwega na ni wa gikeno na ni wa kirathimo. Praise God. Tondu muturire ni ki? Life is about the will of God. Praise the name of the Lord. Muturire ri ni uria Ngai akubangeire muturire-ini waku. Kiu nikio tubati gukorwo tugigicaria na tugikimenya. Ngai akinyumba ri anyumbite niki? Muturire witu nduri thiini wa andu. Nikio Paulo arahuthira kiugo giake, kiugo kia mathani, akoiga do not conform. Ndugathie gucaria kuri andu wewe u. Ndugathie gucaria gwithi wewe u. Do not conform but be transformed. Praise the name of the Lord. Wetikire kwenda kumenya riri, what is the will of God for my family? What is the will of God for my finances? What is the will of God for my age? What is the will of God for my gender? Hari oriri wita mutumia ri, what is the will of God as a mother, as a wife, or as a woman? Hari Ngai akoigite igakuhe family ri, what is the will of God as a husband? Wendo wa Ngai muturire fo-ini yo ri ni riku? But currently, when we have not focused on life, people are living a lie. Kana tiguo mundu ni mutumia no uraigua totari uratumiha. Kana tiguo, you are so confused. Mundu ni mundurume ni uhikanirie wina ciana no nduri okay, mutumia ne gutumiha muthuri nduramenya ne wathurire oikare othurite ugakora anake nao na iretu mundu ndarahota kumenya level ria thidi age ria dio. And so what you are going to do negotiaria kabisa karia pastor Kinyanjui arekereirie FB gagaguthumbura ati utangihu boguo utangikia mistari teyo utangikona malife yakwa ti ndathime. My friend, we are in different leagues. Praise the name of the Lord. Kila mtu, there is a will of God for your life. You are only blessed differently. Praise the name of the Lord. These are dynamics of the kingdom of God. President dakoragwo marieri akoragwo ari umwe kana tiguo acio ange nao magaikara station ciao na niguo kinya thiini wa kingdom kohana no riu ungikorwo your mind has not been renewed, you will stay in the default setting area yakuga atiriri gwituri twikaga uu gwituri maikaraga uu ona ndikire murathime kumakira ukoya standard ya kirathimo neo handu ha Ngai. And so our mind, our life must be focused. Nikio Paulo aroiga, do not conform any longer. Be transformed. Praise the name of the Lord. Be changed. Nigeta focus yaku erore maodo maria mare wedo wa Ngai kuringana na Romans chapter 12 and verses 2. Odo wa keri oria ungiguteithia to focus your life on Christ. Focusing your life on Christ. Gotoma muturire waku uhote gukinyanira kwa Ngai ri ni uyu. Be spiritually attentive. Praise the name of the Lord. How to transform and how not to conform is the way to be alert spiritually. Kirohoine erio. No gutoma undu tuikagio thiini wa social media. Ogakora ne wa share status ine, ne wa share wall ine, ne wa share reels ine, ne wa share story ine, ne wa share what sio there. Koguo oguo ote okoragwo na erio ciguru ri. Kwa kiroho ri koragwo na erio. Rororia muriganitio muri estiazo. Ini erio cia kwa Ngai. Nona oguo abaga kurusha to mestari. Atesherere nyoigo okabo karusha shua utanamba gutengerera 0.01 nigetha one uri rona ri pastor Kinyanjui 11 na nuthu ri gwikindu arekereirie na nevas ni ucamanirie nayo tarororia muriganitwo muri estiazo he message igikurathima na ndimirekagiriria rucini tene. Did you even share it? Did you put fire?
no ri gukoraga andu a Ngai ona nio macinaga biu kuria kungi gukihia thi andu a Ngai me hau magichangamuka keyboard warriors iroraga oguo taru he media mweta tutarari na ndugu muno nayo iyo irachangumukagirwo thutha wa ndagika 5 1k comments wasirora kuma iguru ukona the nation is going this color na ndarora andu amwe to ningi moe kakiuria Ngai baba mwathani kari kuturi kari atia guthire todo tutire alert mweno yoge bado tuko kwa world, isn't it? Yani the current affairs and the news, they have carried us. Na nikio Paul aroiga, do not conform. Taro nuona hau ura comment githina kiaringa gwaku mandungi gweta comment icio gwaku kurwarwo kana kugie thina utengere hare he 1k comment ukiugaga ati ona yangi magitarwo ona nie nyuma ki uringagwo ni gathina we wiki. Paul agakiuga atiriri, let your mind be renewed, otweke changed, be spiritually alert. The way we are alert to the world, let us be more alert and attentive kuri maundu ma Ngai. Tathikiriria uria Paul aratwira thiini wa 1 Corinthians 2 na verse 14, thiini wa Korintho wa mbere 2:14 maandiko makoiga atiriri, mundu uria utari na roho ndangihota kwamukira iheo iria iheanagwo ni roho wa Ngai. Mundu ta ucio ndangihota gutaukirwo ni uhoro wa iheo icio, na kuriwe ucio ni urimu, ni tondu fata wacio no umenyekire na njira ya kiroho. Praise the name of the Lord. Paul akoiga maundu maya ma Ngai, you know the will of God, iria twerirwo be transformed nigetha umenye the will of God. God is spirit, and only the spirit that stands the mind of the spirit. We must be spiritually alert. Atea twahonoka twamukagira roho wa Ngai nigetha tu enable tuhotithio ni roho wa Ngai kuma thiini wa level ya mwiri na thakame na thi to access the spiritual things where the will of God is kept. Praise the name of the Lord. Paulo agakiuga atiriri, mungikorwo muri o mundu-ini uria wa tene uria conform to the world, mutingihota gutaukwo maundu mothe ma kiroho megukorwo mari urimu. Niguo aratwira, it will be foolishness. It is until you now plug into the spirit, ukorwo we alert kiroho-ini nigetha we yuri atiriri, uhoro-ini wakwa wa prayer life le, how is the program of my prayer life? O muthenya re uria thiaga social media inere compared to how I am in the presence of God, neriko ekoragwo a more than the other. Uhoro-ini wa fellowship le, goka kanitha-ini, goka ngwataniro-ini, goka Bible study-ini, goka maundu-ini macio makinya online service-ini for fellowship le, how often do you do it? Ihoro wa guthoma kiugo kia Ngai. Who are you to your Bible? That app on your phone, ni maita maigane klikagwo ukami highlight ukathoma undu na wina Biblia yaku 24/7, and I thank God for technology. Ni maita maigana ukoragwo ukimithoma. And so for you to be spiritually attentive and alert, he makinyora fatara gukinya na nimo maya turoiga. Okay, yoria ni ati ungicangira maundu makwa magukura kiroho. Praise the name of the Lord. Nigetha ukorwo we spiritually attentive, muturire waku o focusithie kuri mwathani, umenye wendo, especially tari with you aciari twina kinya murigo. Tari twana twakwa ira turari na discussion na muiretu wakwa tondu ni turatangatha uhoro wa kibatithio. She is 12. Turafanga kibatithio. Pastor Lea mamua waramuria, unajua wewe utakuwa baptized? Aloiga lakini mimi sijui kuokoka. Leo alakiuria tiri ukwenda atia? Zinitabatizwa ndio niokoke. Now you can hear understanding ya mwana wako yohonokio. Ni hindi ara form, ni hindi ara bereria gutauka. Na niĩ rĩu ndĩ hau to mahoya makwa tu
ona mwana ucio moko-ini mao. Oguo focus yako ari, it is deeper and the demand is high because I carry a burden. I have a life I must deliver to the hands of God. Narabia from unknown, arabereria hau oguo hau ari atoi, nyajane nake kinya akamenya. Na kau niko kembere, kwina tungi thutha. Ucoke unjire ni tukuonana nawe tuterete bara. Tukwirana atia my brother. Agikorwo mahoya makwa me maika ni mekuringa mathaa meri matatu ri. Ema mwana tondu kiria ndirahanda umuthi na kiria legacy ria ndirarugamia umuthi igakorwo as good as my children shall be. Praise the name of the Lord. Oguo dina challenge ine nene. Na haa ni uturabatara kwiyuria atiriri, how are we focused on our lives? Todo ni kuri na distraction nyingi ciragiria tukure kiroho. Ugakora thimo riu ni cioire maundu mothe. Ukinyona go kanitha-ini ungituiria mundu uria wina thimo. Tarora mundu uria muriganitio murestiazo. Focus. Thimo yo ngimeguthukira oguo. Mano ukore ni kuhinya haria hihinyagwo yacoka setting ini cia thaa. No ngimwira cokia back to the recent history. Wahota kumukora Facebook. No korona athimete thauti no reels ine. Arabata oguo TikTok oguo. Riu ri uhoeire mwana ri, uhoeire muthuri waku ri, uhoeire mutumia waku ri, uhoeire your neighbor ri, uhoeire biashara ri, uhoeire kioneki ri. Maundu maya mothe ri twina moni maitu. Spiritual attentiveness. Riwa ni aria mundu igaga to ria tumenyerete koina national anthem, onaga do a battalion kana aria ya scout matwiraga attention. Mundu othe akarugama kinya ngofia ikarutwo twambe toine rwimbo rwa bururi kana kwambe kuhetuke mutongoria wa githirikari. Uguo niguo spiritually ufatie gukorwo keigua roho wa Ngai, na nikio riu roho wa Ngai. And I thank Jesus for loving us this much with God. Ate dato tuire the Old Testament saint. Old Testament saint matiakoragwo na privilege ya uria tukoragwo nayo. Acio roho kaga iguru ria Samson yarekia mission, roho agacoka kwa Ngai. No, if we are privileged, we have the Holy Spirit within us, in us, everything else. Kila ethini wito. Riu ufatie gukorwo kinyoke hiyo kaigua attention. Okay, ogoro kaiga roho wa Ngai. Dekera ni ingiogoma. No ni ndacoka laini ukaigua kwira estiazo, spiritual attentiveness. Paulo akame uphold akoiga nigetha tuhote kumenya wendo wa Ngai muturire-ini witu, we must be attentive spiritually. No ndo wa gatatu, warekia kugaruruka na warekia gucenjio, riu ni watuika spiritually attentive. Undu ucio ngi ni kumenyerera marurimi. Praise God. Mind your tongue. Ijini ya mwere ni haha. Na hau no twerwo mind your mind. Na thini wa mwere wa ijini yo ri irutagira rurimi-ini. Kiria gitumaga ona ijini hihie ni exhaust. Na thini wa kanua ka mundu niho tumenyaga nikiki haha. Tukamenya nikiki ngoro. Tukamenya mbia ciaku ni ciake. Tukamenya uhikite kwao. Tukamenya uhikaniti atia. Tukamenya wina ciana cigana wina miaka igana. Tukamenya kana ni uri wathi ruraya kana nduri wathie. Ni rurimi. Rurimi ni ruo rutwiraga who you are. You must mind your tongue. Praise the name of the Lord. Tarole muriganete omure estiazo. Focus your life on Christ. How? Have a renewed mind. 2, mind your mind. And 3, mind your tongue. Rurimi rwaku ri ugaga atia. Rurimi rwaku ugaga atia. What do you say with your tongue? Andu aingi guku maturitwo. Muthenya wa ira turare na party ya youth. Ni turariaga mburi na youth. Na ni turarire muno aria mutanoka turite kinya tukaremwo ni kuma hariera hau party-ini. Pio turarire mburi. Agithe twega gwitangatha uria mundu arite. Riu ayuthi mutigatirage riria twabanga party.
Na riria turoranagia atiriri mutongoria MC ura turari nake aroria atiriri, what do you not like and what do you like? Aria othe mararirie over 99%. Na mbere irari hau no andu eri matanagweta raini iyo tondu anga no nie na mundu ungi umwe. No andu aya angi othe kinya Pastor Lea tondu turari nake thiini wa party iyo maroigire undu umwe thuire ni andu meke maroigire ta guku hostagwo kwa Inoro he governor 48 oigaga undu thuire noke no mehe riu na waya maroigire undu thuire no mundu waragia ndeto ciakwa, mundu waragia ndeto ciene. Ona ndirarigwo atiri ayuthi na niguo maragia ri moiga ati matiendete mundu ndinake machallengeera hau wi maiga matiendete mundu wi piripiri kariki. What is this? Perere pepe inyue githomo giki kaya toiguire tha mundu wa piripiri rurimi andu aingi mena ironda muthenya wa muthi ni undu wake wa rurimi tipi atunyirwo ona ti kindu giake kioe andu aingi marahat in their spirit is because of the ndukirorera muriganitio mure estiazo rurimi ni kega kanini no kega kau kahana kamuti ga gibiriti kangigwatio guo mutito wothe ni wekatia ni wahea rurimi. How much kindu kiria kiugwati muno gitihuthagirwo kaingi toimira fara urore ngari iria cietagwo LPG gas ni cigano gucamania nacio fara ndungikinyia ngari ithatu inya ha fara-ini tondu gas iyo ni highly flammable. Kindu ona nuclear weapons citihuthagirwo muno. Ona mabũrũri maria mari ni matare tariu ona Russia ikireirwo guo ni mabũrũri maria mangi maraigua ruo rwa Ukraine ni undu wa fear ya nuclear tondu ingirekererio guo ni kindu kina uwezo wa mass destruction. Riu rurimi ruhana guo rurimi ti kindu gia guthakwo na kio. Rurimi ni kindu kingituma muturire waku wage gukinya in the destiny which is the will of God for you. Rurimi ruana huruja ruana nina ruana onuha ruana thokia. Rurimi unfortunately gotire mundu tari tarore muriganetio mure uko nayo pini yo ya gucomora haria bomu-ini ikoragwo riu kuri andu ona riu matire pini ni kanyamu karia gacomoragwo guo kambia gukihura kana bomu-ini ga pini karia karutagwo guo nigetha itare uria taimitwe kiripuke. Riu ni kuri andu kinya ne marutire pini riu ona rurimi ona rutikaraga kanua etereire kumire kaundu eke atia agwe kuo go breaking news juice kwa jorokoro wena tuthendi kahua java mokunyuai hey andu manyuaga cai utarathira ntigetha urata wa othie na mbere nigetha ritwa riaku ritwa riakwa ritwa ria kundu kou rithuke. The tongue is so powerful. And so Paul here agatwira thiini wa Efeso 4 muhari wa 29 uhoro wa kufocus our lives on Christ nigetha tumenye wendo wa Ngai na tugie na kirathimo. Maandiko makoiga atiriri tigagai kwaragia miario miuru aragiai o iria miega ya guthondeka na ya guteithiriria nigetha andu aria mekuigua mukiaria makaguneka. Jokere ringi tigagai kwaragia miario miuru aragiai o iria miega ya guthondeka na ya guteithiriria nigetha andu aria mekuigua mukiaria makaguneka. Praise the name of the Lord. Ati rurimi rwaku kiruhingura guo ri mundu uri oraigua uri oroiga ri na niwe kwaria nikija kwandika
Online, people write. Just go to those places where you see 1K comments. Go to those places you're on a 3 comment. People are talking loudly. They are speaking. They are venting. Now I'm a korare. Ayarune. Lemwe thiaga katikele wa dispute. Cia muthuri na mutumia. Okaigua wero atiriri. Pastor, niona gutiro ndo ndimwirite. Arokiri araria hau. Danaria araria hau. Riu we urajira ati araria ri. We arajira we danaria. Nyegucagia gati tondu ciambia hau. Ndeto iria cikuma kurigwa ati githi ndunjirire ndonaria. O ndiraigua ati ona niwe urambiriirio uri. Nduraragia. Ugacoka ugakora arata mahitanitie. Ukaigua aroigire, arekire. Rurimi Poro akoiga mukiaria ri. Mutigetikire miario miuru. Yume kanwa-ini kanyu. Praise the name of the Lord. Ururimi ni ruo rutumaga mundu arie. Ugienda mundu ndakanarie ni rurimi akuragwo. Unfortunately ugikorwo ururimi ndungi survive. Uguo rurimi ri ni kega kanini. No uhoti wako ni munene muno. Praise the name of the Lord. How careful are we with our tongue? Uguo nuclear na pini cia bara ihithagwo ri. Kindu kiria ria, kindu kiria ki thina munene kihithagwo ri. Uguo niguo rurimi rurabatara kurithio. Praise the name of the Lord. Rurimi runa ni turiaria uhoro wa rurimi, uhoro wa kururithia, because it's a whole project in the scriptures all together. Uhoro wa rurimi. Kuri andu kinya metigagira kuri mundu na ni ngugite go first service goiga kuri mundu ngirwo muthuri wake ni ekwaria arare agithithimuko riu mari akoiga ate ya Ngai baba aya gukarugama atohoke. Kuri mundu mutumia wake angiheo arie hakuhi agotue kara Simon agukinyite oguo tondu ageretie kuhinga guothe ti Ngai wakwa ndukareke mutumia tondu ndoi kwaria Ngai miario rie kutuhuka haha kinya wamuona na arata aku ukamaka tondu ni oi miario rie rathie na mbere maundu oi na toi arafu ne maundu moru tondu kainge mundu aragia kirio kuite hega kari karato thumbura kuria toikaraga muno ndireciria mena thina wa siwa riu kirori giki gikuaga uki kiratinda hau nimwe ki exhauster kiratinda hau riu nyumba ciothe ni hinge dirisa ni undu wa muruki no tondu no uriuma nja na ume parking ri githe to uri camanagia naguo na kuri andu rodendi uguo ona tondu waigua rurimi rwi nja madangiaria uhoro wa andu 10 wega wao no ari uhoro wa andu 10 orua ndoi wega kinya wa mutungatiri ono mwe ndoi wega kinya wa mamu wao ndoi wega kinya wa brother ndoi wega kinya wa mwana maundu mothe ni rurimi ruru tondu thiini wake unless he or she is transformed wicked kwi undu akonform mire kuri guo ati kinya ni umwitigagira ona arataku kare magwo ni kumatherera tondu niwe ni aratake na maya kwaga kuiga tondu gutire thiri ya andu eri atatu maga kwaga kuiga uri uramera mathima mwire nake macomoke rucini agecaria everybody wa gushare nake tukire uria muriganitie stiazo your tongue eni ne bomb ne timed na no ike kaundu koru na wona tweka maundu macio matatu wapendwa when we have our mind renewed when we mind our spiritual attention na undu wa gatatu wona twarora rurimi rwitu Ngai witu kiria kiratuma to focus na muturire witu ni tondu Ngai witu ni egutuhuthira uria ekwenda. Praise the name of the Lord. Ngai witu ni egutuhuthira. God will invest in man. God is willing to invest your life for that destiny. Kuria gwitite Ngai no ekuhingia na ithuothe gwi kindu tukuite thiini witu kindu kia goro muno kuri maundu tukuite na nikio ha life Ngai aratwira atiriri focus on your life and focus it on Christ tondu he undu ndirenda gwika. Any time that God wanted to visit the world he have used a man.
Anytime God wanted to speak to economists, a man has spoken. Oguo ri Ngai kuri undu arenda gwika na gwikira ototo oguo twahoera haha wina kio thiini waku na no gikahinga. Praise God. Todo Ngai ni ara invest na andu a muthemba ucio. Na todo revival ni iroka na revival iroka ya bururi na iroka ya kanitha nigetha kanitha warie revival eo tutifatie kumiss in any point. Praise the name of the Lord. Ngai ni aroka kuonania maundu manene muhuro wa riwa na arahuthira kanitha na kanitha ni andu. That revival, all of us, we are all preparing and positioning ourselves. Todo itora tarere revival yoka. Praise the name of the Lord. We will be the objects. Iria Ngai ekuhuthira gukinyia maundu. Praise God. Kuri kundu tukugera oguo ugakora mundu murwaru ukamwira receive your healing agokira andu magetikia Ngai. Praise the name of the Lord. Ugakora family tarite ukamera thiini wa ritwa ria Jesu murango ni uhinguke makona mawira na biashara ikarugama itura rire ugame na thayo na maundu mangi riu Ngai agiukare he will find me. Rorori muriganetio mwire will he find you as tears of your life. Praise the name of the Lord. Hallelujah muturire waku nigetha revival eno egishuka ikore andu aware that I am ready na nikio nie gutire handu ndiratithathithia thiini wa online I am alert toro dio Ngai eko ni position ha in the time of revival to declare the wave of God. Praise the name of the Lord. The prayerful must pray. Ahonoki marugame wega tuifange wega. Duikana no abetie kuona ona makanitha riu ni mabetie kuoya tene turathiaga Uhuru Park gwekira crusade kou riu kanitha no abetie kuoya stadiums kana tiguo ukona kanitha ni uroya Kasarani National Stadium ugeka mishamanio ya 3 days. Taruona next week kwena this week kwena mushamanio roka wa thiko ithatu atungatiri kumaja wa buru mara hostwo kou anduri marekera stadium oguo kinya ithu ria tugutua kumuvu njari tutirethie guku taoni-ini gugutunyamu-ini tu tuni turera andu awira bai moige ibanda kando tuguthie iharo cia cukuru na ile ihuraga oguo. Praise the name of the Lord. When revival comes, the walking will walk. The driving will drive. The flying will fly. Todo kou magathie gucaria uria macaragia Jesu amerage ni mugate muoka gucaria no riu ni ngumuhe makiria ma mugate. Praise the name of the Lord. Riu kanitha ucio ri niguo uyu mwathani arariria koiga atiriri focus your life that you will not miss the visitation of God. Praise the name of the Lord. Nigetha muturire witu wapendwa pastor ndangithioma na arathe na honanie na heane na riokanie he is not the only member of the body. Praise the name of the Lord. Pastor ego karathe na ke muthiomia thiome mutauri wa thiomia taure at the end of the seminar or the day of the crusade ando makarwa makoiga na nitwaigua Ngai wa voice of God. Praise the name of the Lord. No gotigatwike atiriri na ke pastor cio akanitho cio mambo baya moto no ashiriki hatiri le pastor kirio kou no ashiriki hati dukirorera muriganitio mwire estiazo your life focus your life shothiriria muturire waku urore Ngai wire mwathani nigwenda meciria makwa magarurwo. Praise the name of the Lord. Riria ndareragwo ri in this transformation niderirwo ndi mugikuyu. You know, one of these ethnic lines thini wa bururi witu ngirwo ndi mugikuyu na gikuyu gikio na ndi muhiriga ndikara ndi mugacikwa ngandu krani ni ndu ithitio muhiriga ngirwo ati anga makoragwo mari arimi na ni makorbatiagaga kindu na mahana hau hatire na thina. That was good. No riu ni ndacokire ngirwo atiriri nduhana ng'ania ngirwo kabira icio inge o uria nderirwo o uria murandora no na nyue ni mwerirwo he kabira muthuire kana tiguo tukirogwo na kaundu tukirwo nima wi mugikuyu no riu ningiri nduhana hau ni wahaitanire todo I could only have been taught how to love.
how to appreciate myself, how to respect and honor every person. But then I was introduced to hatred. That these people are like, these people cannot, these people aren't, and so do not conform to that narrative, but be transformed. Praise the name of the Lord. Tondu oguo nderirwo horo wa kabira yakwa ri no gukorwo no guo werirwo horo wa thina uri urianaga kwanyu kana tiguo ukirwo ithue ona tutithomaga ndini ingi ukirwo ithue ona tutiekaga maundu maya ithue twikaga introduce to negativity. Paul agakiuga atiriri, now be renewed in your mind. Agikorwo muturire witu ni ukumirira kundu, agikorwo Ngai nie ni ekuhuthira internationally, nationally and across the board, no kinya nyabe and learn to hate any tribe. Praise the name of the Lord. Tondu ndire maigirira moko the kama gutothe kama hoero the kama hujerio the no igikorwo I'm not transformed, my cocoon will only be of the few that speak my language. And so I will be limited in my influence capacity. Oguo no kinya wapendwa agikorwo hari undu menyete moru wangania and learn etekera kumenya undu ungi mwega. Praise the name of the Lord. Allow your mind to be eroded. Kiria giothe kioru, click the delete button. Nigetha we herie oguo oe wangania so that you can love and love completely. Praise the name of the Lord. The power of love, it will help us. Praise the name of the Lord. Togetekira ko focus and refocus mutorire witogaruruke. I'm telling you friends, mundu arirugamaga haria kiugo kiriaria ukoiga that was my word, because there is no spirit of confusion. God was with us. Praise the name of the Lord. Ore horagira mundu thimo guo and your heart is well. No gikorwo kuanetie ngoro-ini yaku and you refuse to unlearn. You refuse to delete what has informed your world. You will conform on that line, conform on that line, conform on that line. Na thutha wa horo katwika example ya mufango uria shaitani yafangaga to steal, kill and destroy. No maandiko magatwira thimu itu ya mwaka uyu, I came that you may have life and have it in abundance. Praise the name of the Lord. Wona wete kila kuhuthika guo ni Ngai mura morithe witu muturire witu mano ukugaruruka. Ndukiamukire kugarurwo ni Ngai. Muturire witu cenjio ni Ngai. Meciria maitu magaruruke na kiroho-ini turugamire no horo-ini wa rurimi twitikirike uria tureka. Ndukioe guoko gwaku na iguru thiini wa ritwa ria Jesu wihoere ira mwathani, I focus now my life on Christ in the name of Jesus. Ira muthamaki wa thamaki garura mwiciririe wakwa aria menete riu ni ndatharia rumena na ndandika ati Ngai ni wendo. Ira mwathani ndeithia riu kurekanira. Ira mwathani ndeithia riu mwathani guthie kuri maundu manena nene maria wanahe spiritually. Now I decamp kuma kuri maundu maria joy ati ndungikira haha riu mwathani ni ndambarara muturire wakwa Jehova wendo waku njata yakwa mwathani umikinyanirie thiini wa ritwa ria Jesu. Munene wa ita ni twahoya ati rurimi ruria rutumaga twarie uria ngoro citu itarie meciria maitu matarie rutigutuhingica. Ithue turahanda mbeu njega, ithue turaria iroto citu, turaria cioneki guuritie thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki wa thamaki ndahoya any person my God ukururetio na mutorera wake ukahingwo gugatwika hau niho agikinya mwathani ndahingura thiini wa ritwa ria Jesu. That life must refocus thiini wa ritwa ria Jesu. My Father my God, every spiritual gift uhete ndungata ciaku ndahoya mwathani activate that gift thiini wa ritwa ria Jesu. Abararia andu aku Ngai, rathima andu aku, tuga andu aku Baba na kirathimo kiria gitari maithori thiini wa ritwa ria Jesu. Our God and our Father, we refuse anything that limits to connect reu Jehova na we Kristo mukinyaniria wa iroto na kirio guoretie ni tugitikitie mwathani umuthi teithia maroho maitu nigetha to focus nawe twikithio thingu waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Amen. Rekei to appreciate mwathani as we focus our lives on Jesus and on God. Na nitugathie na mbere muthenya wa Sunday God willing. Then you work, because focus I said is a skill. You learn it.
tigwetikia tu, you learn it nigetha ugie na complete change ya muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwakinya mahinda-ini macio ma kuruta indo citu apendwa, tondu nyumba ya Ngai tutiukaga moko matheri, ni twitikitie Ngai uria ugaga njira ya guturathima ni njira ya kuheana. Ngai ucio utuheaga na ni atuhete, gutire mundu wina kindu utaheirwo, ithuothe ni tuhetwo indo. Riu no ikinya riu ria witikio, not conforming but be transformed, ati nioi how to transact spiritually ni through giving. Agikorwo ni ukuona ni physical blessing yumanaga na kuheana gwaku, na gutire mundu muthini utari. Ithuothe turi ahe, uria twikite turi ahe differently. Umwe ahetwo nyingi, umwe akaheo tunini, no ciothe igikinya moko-ini ma Ngai. Ngai aroraga ngoro iyo nigetha arie kirathimo. Uguo twi ihinda-ini riu ria kuruta mihothi itu, na mbere atukuhuthira ni pay bill number 57116 57116, na no uhuthire iyo ingi +254 725 743 na Ngai ni egukurathima, na Ngai ni egugwika wega tondu ni mwihokeku. Uguo namba icio nicio ungihuthira ya gwitia account pay bill, no wandike focus kana wandike estiazo, ESTIAZE estiazo, na uguo ni kuga I focus on the Lord, na Ngai ni mwihokeku. Nigukienda kuhoera mihothi itu apendwa thiini wa ritwa ria Mwathani. Rekei tumenyite na moko maitu. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu, thank you ni guturathima. Thank you tondu niwe wanarathima ndungata iria ciari mbere, miturire yao ikirugama, ukihuthira atumia ta Hana, ta Sara, ta Recho, atumia moi ni atumia Mwathani magigwitikia, ukieheria kiria kia tumite menyarara kana manyararo kwaga mwana. We niwe Ngai wa thuri aria wahuthirire ta Danieli na Jusufu. Wewe Ngai wa ndwethi, Jusufu wamuhuthirire na miaka 17 akirugama na integrity. Ona Mwathani wahuthagira iritu ta Roda. Mwathani andu ma focusite na life makiandikwo mandiko-ini. Riu Mwathani twakuhoya, we wariti uhoro wa kirathimo kia indo citu Jehova Ngai. Mwathani niwe turarutira mihothi, twaruta na njira nene, tutina guthimira tondu ni tugwitikitie you are about to do something, you are about to revive our lives, na ni uguturathimira mawira. Rathimira andu aya Ngai, biashara iria mekaga, mawabici maria marutagira, kambuni iria marutagira, Ngai wa kirikaniro mambararie, tondu guoko kuria kwambararaga ni kurathime gukira kuria kwamukagira, ona kuria kuigaga. Muthamaki wa Israeli, tutue aigi no tutue aheani na itonga cia Ngai, ati gutire wira waku ukarugama ona omwe ni undu wa kiugo thahabu na fedha. Riu giciamukire no rathime aheani thiini wa Kristo Jesu twakunengera. Amen. Ngai aroturathima na twike wega. Nitukuruta tithe citu na thanksgiving, na nitukuruta first fruit na seeds citu. Ngatho uria ungienda gucokeria Ngai ngatho, nitukwenda gucokeria Ngai ngatho. Wikorwo ruhetwo bahasha na wi guku, no guoko kuoya ni ukuheo, na akorwo wi thiini wa online, no kuhuthira thimu yaku, no uhuthire na icio cia pay bill kana iyo ingi haria gugwitia account, wandike tithe kana wandike ni pledge yaku, na no cigoro ikinyite hinya-ini wa Mwathani, na Ngai ni egukurathima. Aria tukarakiruta tithe kana thanksgiving kana seed kana first fruit, rekei turugame na iguru twamukire kirathimo, na Ngai ni egutwika wega. Na no njikaraga ngiugaga tithe ndiriagwo tondu waria mbegu ndukaroka mugunda kugetha kindu. Mwathani ni mwihokeku. Rekei tuhoe. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu, maruta maya ndungata ciaku mararuta, uro marathimira gicunji Ngai ni ukinyitithanitie na kirathimo kingi. Ndahoya Jehova Mwathani, kirathimo kiu tukinyerie andu aku Mwathani, memenyi maundu maria mariaga utonga witu, maria magiragia tukenere kirio tuhete, mahingiririe maingate nja wa muturire. Ucoke uhingure mirango na ndija cia matu-ini Mwathani, uhe andu aya kiguo kia irathimo mage gwa kuiga, tondu niguo ugaga thiini wa Malakai 3. Jehova Ngai, rathimira andu aya mawira, marathimire biashara, reke metikirike na mathire mao marihe na mariho aria mena mathire mao thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu rathima ndungata ici, no turio matirire githithi gia
kia wega matikanerire onari tondu ni arathime kigongona-ini giki Ngai maritwa mao mature mandikikite riria waharuruka na riria waturora ukamarathima tondu ni menyitithanitie na kigongona giki makinyirie tha ciaku no matuge na ndugano iria itari maithori thiini wa Kristo Jesu twakurutira na kwiyendera. Amen, amen. Mwathani aroturathima na mwathani arotwika wega. No twambiririe kurehe thiini wa basket ira hakuhi nawe na Ngai ni eguturathima. Aria tuma na inyuĩ thiini wa YouTube Ngai amurathime na Ngai amwike wega, na aria tuma na inyuĩ thiini wa Facebook Ngai amurathime na amwike wega, na muikare mwe on the lookout tondu thiini wa YouTube ni tura release a new content thiini wa wiki ino mwamiona ikipromotwo. Please share nigetha kuma Thursday tukorwo twi hamwe na inyuĩ thiini wa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph. In the meantime, shalom and God bless you. Amen, amen. Yake kwati orani marahini bonga pointi kaikira cia keke ingira ri ona cia kwa ikaingira